Koguo na tukiaria mbeca cirarutirwo nĩ treasury 8 billion cia gwaka irathi, constituency ĩno ĩraheo irathi 54 peke yake. Ngeciria ona tũngĩheo double bado itingĩigana, tondũ transition ĩno nĩ tũramĩbatara nĩgetha ona ciana irathiĩ CBC ikorwo na waraganu wa kũigana. Na menye twĩ hĩndĩ ya COVID, koguo nĩ tũrenda andũ matagane hanini. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩongerera ona desk, nĩ tũgũthondeka 60 kuongerera cukuru ĩno. Ihinda rĩrĩa rĩrarĩ iritũ mũno nĩ hĩndĩ ĩyo ciana irarĩ mĩciĩ, no thaa ici ciĩ cukuru. Kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ tuhakikishe nĩ twathondeka cukuru. Twĩ ta bengi nĩ tũgwĩka ũrĩa tũkũhota tũnyitane na thirikari, na no nyende kwĩra andũ angĩ na kũu nja, kambuni ingĩ ciũke tũnyitanĩre hamwe nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma kueneza maũndũ ma gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tũheo irathi icio kwa na ihenya, tondũ irathi ici citũ cihũrĩte ciana makĩria ma 100 kĩrathi kĩmwe, na tuongererwo arimũ. Arimũ arĩa twĩ nao tũtige kũrĩhaga arimũ. Thirikari ĩna nabathi ya kwandĩka arimũ, twandĩkĩrwo arimũ nĩgetha tũkorwo twĩna ciana citũ igĩthoma wega.